Amare twajitagwo Isaac Mugai kana kijana msafi na ni chairman wa Nugema na twina muheshimiwa Kerry Kenneth wa kuma kuria kundu gwetagwo Rari constituency thini wa Kiambu County na twoka haha ni tondu wa kwareria maundu maria mathi na mbere bururi-ini ni turakiambite guthii holiday ta andu aria angi thiguku na ithue no riu na tukiria thiguku twaiga hihi andu itu ni maririre muno twitukana ni tukwaria ngwiciria ni muronire mutumia urarira amena muthuri wake kuria mwena wa Embu ni tondu wa kamwana kao ka kunyitwo migwate gatiukaine karatwarirwo ku gatiukaine kuria kare na ni ndirenda tu kuririkania William Ruto muthenya uria twitaga kuria Karen hindi ria ari deputy president ni atwirire agitwira angikoya wathani Ngai angikamuteithia tuike president wa bururi uyu ati gutire hindi akerorera ciana kana andu itu makinyitwo migwate magaikio ruwe-ini na ni mukuririkana last year riria ari thiini wa interview mwe ya TV akiuga ati afutire mundu gwitwo DCI Kinoti ni tondu rungu rwa utongoria wa Kinoti andu ni moragagwo na magaikio Rivayala na kaundu ka president ni Ruto ni akaririe muno riu ni ngakirigwo atiriri how comes riu maitho-ini make utongoria-ini wake ciana cia miaka 24 miaka 20 irathii kanyitwo migwate igatwaro kundu itoikaine ciana cia anake ciana cia iritu tutie kuria cia tworo tutie kana ikoneka angi maroneka makuite angi makoragwo ya riu ni haria riu hakinya tafadhali haria hakinya ni ndenda kuria president William Ruto kaundu kamwe peke yake ona kaba tuongerere magoti ni tumenyerete thina ona kaba ndwatwakire barabara ni turigeraga githaka-ini okura tukaimirira ona kaba ndukahingie maundu maria mothe watwiriire ni ugeka mothe reke magikare tuthinike biu no guturagira ciana gutunyitira ciana migwate tafadhali turakuhoya kau tuhingia gakuga tu ndukareka ciana cikue wiroreire gakuga tu ciana itigaikio rwe wiroreire wi mutongoria wa bururi hingia tu okarikaniro kau kamwe peke yake ona okoro maria mangi mothe ndukuhota kuhingia tondu ciana ici iroragwo ciana ici iranyitwo migwate wiroreire na ndungiaria ukirite ki ona ogetua nginya ndwikira kirathi na mbere bururi-ini ciana ici nicio atongoria rucio ciana ici nicio aciari marorete muthenya wa rucio ikamanyita mutwe ciana ici nicio utonga witu wa rucio na mwana ni ahitagia tutirarega kwa gukora ciana ici niciandikite kaundu ga utura ngoro muno tutirarega no riu ri mahitia ri matirunganaga ciana ikoni hititie ri ni kuri watho uri huthagirwo thiini wa gatiba itu kurunga ciana tuma borithi ni manyite ciana icio ni itwarwo cero ni ihingirwo mathaa 24 ni icwarwo igoti-ini ihingurwo thitango oko ni kuohwo mohwo iyo niyo njira iria njega kiwatho ya ku correct na kurunga ciana angikoni ihititie no horo wa kumanyita kamatura githaka-ini horo wa kumanyita magathie magatoro torture chamber magathie gwikago cieko njuru biu na nginya makoragirwo kuu iyo ti njira njega ya mutongoria na kuu ni kundu twaimire na ndungitucokia na gutingiotekeka riu twi thiini wa erengi ona ungikate ndungihota kurwa na kindu gitagwo nature William Ruto gutingiotekeka na nie ngomaka muno andu aitu William Ruto arasurvive na kugura atongoria agurire MP haku yothe akirima gutiri ona umwe uraria uhoro wigi abduction ta imagine andu aitu mwirorerei gutiri mubunge ona umwe ufuataga William Ruto uraria uhoro wa abduction othe makirite kine makahore othe ni akenu no hindi Uhuru akimano icongwa matura moya mithuru na guku makinya metha iguru maturaga uhoro wa uria thirikari ya Uhuru roraga ciana kamikagia Rivayala gutire rumbo rungikameniraga aya turainaga riu okira kiroko agikoma agiukira atira gitungania ndeto icio no umuthi ukimano icongwa ndaria ciana iranyitwo atumia merega kunyitwo haha Kware matemangito magekirwo ngonia magateo Kware kimonisho ngwa ndaririe thutha mutheri thirikari ikinyita kamwana agiikia cero thutha wa thikũ inya mwanake ũcio gwĩtukanĩra cero nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ matũra kana nĩmamũnyitire matirĩ matũhe story ĩyo rĩngĩ ũhoro ũcio wakiririe ũguo na kĩhoto gĩtirĩ kĩoneka angĩkorwo nĩ marahota gũthiĩ kũnyita mwanake Embu tondũ nĩandĩka thĩinĩ wa Twitter nĩkĩ gĩgũtũma marĩa mone kũnyita mwanake ũrĩa gũtuĩkaga nĩwe worire cero atĩ nĩwe ũroraga atumia akamatemaga agaikia ngunia akamate kũrĩa Kware ya so niĩ ũrĩa ingĩra atongoria andũ aitũ akĩrĩma mwirorerei riu muone mũraika Uhuru wa Kenyatta arageithirio muthenya ungi riu ndangieria kirite ki na riria ciana ciake ciakoretwo ni ngari cia thirikari kuria Nairobi arugarugaga ndakomire araire agithie no umuthi u ciana cia andu akirima inyititwo migwata itiramenyaga kuria ire nginya ni irathi ikoragwo Uhuru ndangieria kirite ki ni magithina mundu witwo William Ruto nie ndenda kwira Gachagua mena karwa tondu ni matuhithuriria matwira ni moe kuria ciana iratwarwo na ni moe gikosi kiria kireka maundu maya na maiga nginya ni moe building nie ndenda kwira Rigathi wa Gachagua tiga gweterera
umira kamera-inĩ mwena mathakarwa mutwire nĩ building ĩrĩkũ nĩ amareka ũguo nĩguo tũrũrũngane ta Kenya othe tũthiĩ nginya kũu maratwarwo tũthiĩ tũthiũrũkĩrie nyũmba ĩyo okorwo nĩ kũmĩcina tũmĩcine tũhonokie ciana iria nyitĩtwo kũu na arĩa mareka ũguo tũmahũre gĩbiriti tondũ DCI arakiumĩrire mena mũndũ ũgwĩtwo IG na marakiuga arĩa manyitana mĩgwate ti thigari na ko IG araugire ti thigari iranyitana mĩgwate ũguo nĩ kuga arĩa makĩnyita mĩgwate nĩ mĩkora so twĩta Kenya twĩna right ya gũthiĩ twethe nyũmba ĩyo tũmĩthiũrũkĩrie tũmĩhũre gĩbiriti arĩa mareka ũguo tũmorage tondũ mũici wa bikibiki rĩ ahũragwo mahiga kahũrwo gĩbiriti mũici wa ngũkũ angĩnyitwo itũra-inĩ rĩ ahũragwo gĩbiriti mũici wa thimũ anyitwo harĩa gĩthũra-inĩ ahũragwo gĩbiriti mũici ũyũ ũroka kũnyita mwana kia hinya akamũikia ngari-inĩ agathiĩ akamũraga rĩ ũcio abatie gwĩkwo atĩa twĩta Kenya tũbatie gũkĩra tũthiĩ tũgethe andũ acio tũmahũre gĩbiriti kũrĩa maratwara chamber icio cia gũtocha ciana citũ tũihũre betũrũ ciothe tondũ IG nĩ arakiugire ti gĩkosi gĩa thigari kĩragĩka ũguo nĩ ingĩra Rigathĩ wa Gachagua twĩre tene nĩ tene hatirĩ ũhoro wa gweterera give us the names twĩre nĩa nĩ kũ kũrekanĩrwo mĩtugo tuthiĩ twĩta Kenya tũkahonokia ciana citũ tondũ rĩu harĩa hakinya tũraika tũtirĩ na andũ wa gũtũtetera nĩ ithuĩ rĩu na Ngai witũ nĩ ithuĩ rĩu na Ngai witũ na njĩra William Ruto kau gacĩra ũragera gakũmbũra atongoria gakũnyita andũ gakũ-abduct andũ kau gacĩra William Ruto gati kũndũ gangĩkumĩrĩria the only option wĩnayo tu no ĩmwe peke yake rutĩra Akenya wĩra hingia ciĩranĩro iria werĩire Akenya weka ũguo noguo tu ũngĩhonoka no njĩra ũngĩ o yothe ũgũtũmĩra ona ũngiuga nĩ ũkũraga andũ twĩ Akenya milioni 50 ndũngĩtũraga ithuothe it is not possible ũngiuga gwĩka abduction twĩ Akenya milioni 50 ndũngĩ-abduct ithuothe waruga nĩ ũkũbribe atongoria nĩguo matikarie gũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria Kenya no ũkĩgũre atongoria tondũ nĩ 300 Kenya ng'ima no Akenya ndũngĩmagũra nĩ milioni 50 so at the end of the day William Ruto the only option you have wita mũtongoria wa bũrũri no gũtũrutĩra wĩra ũrĩa watwĩrĩire tũtũcira tũngĩ tũthe twa shortcut tũrageria kũgera tũu nĩ tũcira tũtenderũ no ũrĩgũa ndwĩtoria na ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ ũkinye hau nĩguo mheshimiwa Kerry Kenneth nake akĩgweta kaũndũ thengio amarĩtwa nĩ Kerry Kenneth kana KK kuma Kiambu kũndũ gũgwĩtwo Rari areke njoe kamweke gaka kũhũra gĩko gĩkĩ kĩrekwo nĩ thirikari gĩa kũnyita ciana magathiĩ kũmaherithia William Ruto nĩwe wĩrĩgĩte kumĩra akĩra Kenya arĩa mararegana na maũndũ marĩa areka atĩ mena ngoma icio rĩrĩa ciarerembũka rĩ agatũma thigari ciake ciũke ciũrage Kenya acio tondũ ũngĩkĩrehera Kenya programs cia thirikari iria iramahinyĩrĩria okorwo nĩ maũndũ macio ma gũkorwo atĩ nĩ warehe funding model ya gĩthomo ĩrĩa ĩtagĩrĩire warehe SHA warehe maũndũ macio mothe mareganwo namo ũgacoka ũkaumĩra ũkauga andũ acio mararegana na maũndũ macio mena ngoma ciana iria cina ngoma kana andũ arĩa mena ngoma iria i Kenya thaa ici nĩ ngoma ya kwaga wĩra nĩ ngoma ya gũkorwo anake matirĩ na wĩra ngoma iria i Kenya nĩ gũkorwo tũtiraheo services cia thirikari na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru na ngoma ĩyo nĩ ĩrathiĩ gakĩnyita andũ ngona imwana nini igĩcora nginya president ithandũkũ akuĩte tondũ ũngĩkĩmera mena ngoma nĩkĩ kĩngĩ wetereire magĩke tiga gũgĩka maũndũ marĩa marakĩonania ũngoma ta macio kwoguo niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ abducting ciana citũ kana gũkorwo mũkĩherithia ciana na njĩra ĩyo nĩ njĩra njũru mũno na thirikari ndĩagĩrĩire gũtũmĩra njĩra ta icio gũkorwo ĩkĩhinyĩrĩria mwananchi wa kawaida tondũ rĩrĩa muokire kũrĩ ithuĩ rĩ was one of the things William Ruto ekaga campaign nayo augire ndakareka andũ makoragwo ũrĩa moragagwo magathiĩ magateo Rivayala rĩu thaa ici ona nĩ kũru makĩria tondũ thaa ici thutha wake wa kũgũra thirikari yothe akĩgũra abunge othe manjĩtio nĩ andũ a gũkũ Mount Kenya akĩmagũra othe arathiĩ aragũra opposition nĩwe ũcio arathiĩ aragũra Uhuru wa Kenyatta othe aramaingĩria thirikari-inĩ nĩguo matigakorwo magĩcorrect thirikari matigakorwo makiuga mahĩtia ma thirikari rĩu gũkinyĩte handũ imwana nini iraumĩra street-inĩ iramwĩra citikwenda ũtongoria wake ũrĩa ũrathiĩ na mbere citikwenda ũhoro ũyũ wake wa kuongerera magoti citikwenda ũhoro ũyũ wake wa kũrehe programs cia kũhinyĩrĩria andũ rĩrĩa aronire ciana ici nĩ njũgĩ na nĩ iramenya maũndũ rĩu anjĩtie na njĩra ya gũci abduct cigatwarwo
torture iria ciakoragwo tene cia Moi riu ndiraigua ciretwo William Ruto torture chambers magatwarwo kuu makanjia kuhurwo na gwikwo maundu ma urathoni niguo matige kurwa na thirikari matige kugiririria thirikari gwika maundu ma kuhinyiriria raia. Riu tutigetwo ni ciana iraturuirira tondu nginya aria twaheire wira ucio wa guturuirira ri ni makiheirwo mbeca makiriganirwo ni wira wao magituika media ruriri o mathie gukoma kuria bunge gutiri undu ungi ni gwika uria merwo ni Mr. o ni andu Mr. Yes sir uria merwo ni munene wao niguo mareka no andu aria mamathurire handu mamathikiriria makarega kumathikiriria magatuika atio marafuata mundu fulani na nikio bururi urathie urire ugakorwo ati nginya thaa ici ati nginya nene athigari maraumira makauga batiramenya ni amaranyita ciana kia hinya makauga batiramenya ni amaranyita ciana migwate makauga thigari yani munene wa thigari nituiregete kuona IG Comey akieheria gitiine kiu kanje na kio thaa ici ni gukorwo tondu aheana orders arakora kwina mundu ungioheanire orders utari thi wake agikiona riu we okohe mundu ungi urakiheana orders ri riria guthio kuragwo andu ri ni ngoka kureherwo thina uriku I'll be held accountable na nikio hereire giti kiu gikione mundu ungi ugwitwo kanja nake ne umira na ni auga o uguo auga ona ndoi ni amaranyita andu aya migwate ni tuonire nginya kuria Limuru for example gutiere nginya na thigari ciokire kuu nginya gutire investigation iri yekwo ni turonire nginya ira CCTV iria irarekereirio cia kamwana karia karanyititwo migwate haria gutire muthigari urathire nginya gufuatirira kana kumenya niki kirathiaga na mbere tukamenya ni undu wi thirikari-ini tondu ko thirikari ndirathie gwetha mitu eno ereka maundu macio ri ni kumanisha ye mundu uramahe orders kamera matikagerie gufuata andu acio na nikio riu Kenya nio maraumira guka kurwa na maundu maya thirikari ireka twire a Kenya na nyambiririe no ndu ria ndaigua munene wa guku kirima akiuga Rigathi wa Gachagua akiuga nio andu acio nginya nio maritwa mao na nio nginya kuria marekira mawaganu macio mareka tungimuhoya aumire aheane maritwa ma andu acio niguo a Kenya mamenye aya ni andu makoretwo makiherithia Kenya na njiri Kenya twarikie kumenya andu acio tondu andu aria murahinyiriria muno ni Gen Z na ngwicirie no gucogotha muracogotha nguga murenda kuona Gen Z magicoka bara magicoka gwika maandamano niguo makorwo makiuga mugikena niguo economy ya Kenya irwo ni yathuka nguga njira ria thirikari iretha ni kuonania ati irenda maandamano macoke nikio ranyita Gen Z migweta magathie kumaherithia na kuu koguo ni ngiuga reke maritwo macio marutwo niguo tutigacoke maundu-ini mari turari na maandamano niguo mundu tumenye no mundu uratumirwo guka gucokia bururi wa Kenya na thutha kindu kiu kingi ingira Kenya ni ati tondu ni twerwo na thigari ciaumira na atongoria ingi muno maumira na mauga matiuya andu aya na mauga nginya na mauga ati o matire na information tigo Gachagua umirite akauga nioi andu acio nginya na maritwa ri oko thigari irauga simo iri ni kumanisha cio ni mikora na kuoguo tondu ni turamenya marathie na Masubaru ndaigua riu nginya ni marathie na Prado ni kumanisha muona andu acio magiuka kunyita mundu wothe magiuka kunyita andu othe kana kunyita mundu wothe ku abduct mundu oriku kana oriku hau mwena right ya kuhura andu aya gucina ngari icio na nginya kumacina onao koguo uguo ni gwingira Kenya muikare mwe maitho muona handu hothe hena okorocio mundu uroka kunyita andu atari na gibande kana atari na uniform kana yohete uthio mundu ucio mudiru nake uria kwagiriire njoe kahinda gaka gucokerie nginya andu a Embu ngatho ni kundu wa kumira na kuregana na ciiko ici thirikari ireka cia kunyita andu migwata na nimekite wega muno ni kwiumiria na njira iyo ndie no ndungi wa kuga tigo kuga ni njoi maundu ma guthii magiriire. Thank you very much. Twakinyia hau muthie na mbere na kurekeria thiguku yanyu wega tucemanie mwaka mweru. God bless you.